siasa. Need information. Mundu othe ne umire agie na information. Oguo turauga ati wina kihoto giaku gia kumenya maundu maku mothe uria we protected watho-ini. Niguo umire uthie uthitange na ukona kihoto. Wagirirwo ni gukorwo to hindi yo uraumira umiraga maundu metanwo. Twina problem imwe ringi society ni urakora ingitana mucemanio muthi mundu oragia he kindu turaheo kwina cia maitho. But remember rucio wekora ni urumetwo no public participation. Ni public participation ringi yondo na hindi yo ringi ona tigwetwo wetwo thie kuraihu ni mucemanio woka hau hanyu. Tariu ungiuria muthe honestly tuhingure raini ya thimu nire mundu erega guthie baratha ya cibu ndu nayo ringi nigitagwo aria moekaine riu yo niyo how neho wrong perception yaingirire andu maugaga atiriri gwitanagwo na nikio koraga nginya riri mundu ni eguthi handu nginya wagirirwo guthi kuona kihoto giaku na kuringaringa murango na uingire na urie kiuria oragia atiriri ni owe mundu ungindeithia hana ingira hau niki waingiria corruption but jitekeria tu jugio it's okay ndiraigua toralia maundu maria mabatie kuhanika but in the real world ya bururi wa Kenya ri tiguo and I also have some sort of experience thiete guteithiriria mundu watho cio wa gweta ri in fact it was quoted but goka kinya atiriri nduri na basis cia gu criminalize undu tocio na ne muthigari urakwira oguo kundu itekugweta police station itekugweta riu twakinya hau ri mundu aguteithika atia ungithie police station wage guteithika ni muthigari ucio we hau ni gukorwo na mundu witagwo OCS ni urugamirire ni ethire giikaro na uria wi iguru riake to ni uguo niguo njikaga in case mundu ni oka ni andehera undu wake na ndanahota guteithikira hau administration ikoragwo ibange kuma thi nginya iguru do you know no wage kihoto giaku he ucio to he uria kwendaga ringi waga kuiguana nake and uthie kwi mundu ta county commissioner niwe wabici ya county commissioner ndiri ati mukenya wa kawaida kana mukenya uikaine kana utoikaine you have a right kuringaringa wabici ya thirikari no teithio riri tiriri aria tene na niguo ngwenda kwira andu na nikio turera andu it is important tumira kuria macinani tuoka kumwira undu umirai muke twaranirie tondu wabici cia thirikari cie open 24/7 imwe cia cio nginya ciina raini ugakora ta nona issue ino ya gender violence turaririria State Department for Gender Affairs in a toll free line ya ku report cases cia gender violence etagwo 11 nabayo ni 1195 1195 imwe kenda ithano uhoraga thimu ndurarihio ukaripoti kesi yaku ikoererwo kuma 0 to hero na mundu othe uragerera any issue of violence hora na beo thaici na beo ruta wira Monday to Sunday 7 am ginya 7 am kiroko giki kingi 1st January ginya 31st January na ndithira credit na beo ni thirikari imithondekete inyitanire na Safaricom na service providers athimu manyitanire niguo mahote gwika atia guteithia a Kenya umuthe to ni twari horo wa 1195 rucio he mundu gakuhurira na kwire atiriri ati nindahurwo nindamuthikagiriria ta njira namba iyo no ndana take initiative ya kumiandikana ni namba ya bure nako ndakwira ungihida kuhithira mu Afrika kindu hitha kindu kiu handu agathoma no na ngatheti ino indure na ngatheti haha to ni uthomete ngatheti ino by the end of the day rucio wakwa uthomete page cigana ya rucio kiuma to concentrate na headline to concentrate na haria urona mundu uri ora support politically ni eho na obituaries aya ginya obituaries na obituaries ni tothia guthoma obituaries because kindu giothe ni ni nyandikite ibuku na ni ndiheanaga ibuku riakwa tuhu ndatigire
tondu mundu wothe wanaheo ibuku tuhu ndathomaga tondu ndarĩhĩire ngarama kindu giothe utarihiire ngarama na nikio ndenda kuga atiriri why are we suffering as Kenyans na tugatura tuga tuthiaga tutionaga kihoto uthiaga tondu ucio niwe uyu uria guthiaga nie njui uria guthiaga no decide kumendekereria thi na gutire kundu ara koguo we umira korwo ni kurarutanwo undu umira ukothome tondu kwi andu merutĩire magoka gugubundithia kwi andu mahetwo mawira macio na mokaga magabundithia aria mauma kuo riu no ngorie kiuria simple no nituraguthii na mbere na show to he mundu tatiunite tukameme acha niturathii na mbere the show is going on yes koguo maundu maria mararutanwo na kuu nja no mage guthii na mbere ati tondu ng'ania na ng'ania ndanoka giikaro it is us to endeavor to look for information na knowledge. All right. Yeah. How ha uhoro wigie thimu ya 16 days of activism against GBV on women and girls. Ndirageria ndigacokere tumahitia turia riu ri hena kaundu kangi uhoro wigie technical accountability na gwakorwo kwina uhoro cio wa gutindikiriria kambuni cia gĩ-technology na ndeci nĩ kambuni nginya iria rĩngĩ cikĩrũgamĩrĩire maũndũ ma thimũ na kĩ gũtigĩra atĩ ciĩna safety measures na nĩ cieheria content ĩrĩa ĩragia andũ toguo kũgwetete hau gabere kana content ĩtarĩ njega maũndũ maya nĩ magũkinyanĩra kana nĩ makinyanĩire to what extent matire marakinyanĩra no amenya ona Roma ndiakirwo na muthenya umwe no tuguthi tukinyukitie makinya kuma muthenya uria muthenya uyu wahitukirio mithenya ino yahitukirio na gikirwo kirore ndakwira ni miaka 34 koguo no urore rugendo ruria ukoretwo ho for 34 years tutingiuga tutikinyukitie kinya ni tukinyukitie kinya to maundu mayo na titwe twambiriirie ni andu ta the late Phoebe Asio manjiririe kuruira maundu maya atumia aria tuhete gitio atumia ta Charity Kaluki Ngilu atumia acio the ni mathiete maruireire ihoto nginya tugakinyirira haria na ithu tukinyite generation itu ikoerera na still generation ya ciana citu nayo ni kuerera na etwarithie maundu maya makoretwo me maundu mara uria kukerete ni muigwo thecaga andu na muigwa wa theca no mwaka wetherwo dawa ya kuruta niguo ndugathi guthondeka mahira to nimo meguthondeka kironda koguo undu uyu ni tuthiete na mbere o muthenya taru kwina policies irathondekwo wakora o kambuni ni erwo inyue no mwaka mukorwo na workplace policy yugite uhoro wa technology koguo policies icio ni irathi na mbere na guthondekwo na aria mathondekete ni njui ni meguthi na mbere na ku implement aria matarari being that theme ya mwaka uyu ni end digital violence on women and girls niguo tu na tunyihie haro ici andu aria matarari policy icio ni meguthie macithondekete undu mwe that is very very important ni kumenya atiriri policies icio ciothe igithondekwo anka ya policy ici the constitution itu na mawatho maria mekiritwo ni bururi koguo magithondeka ni guthondeka iria tugaga uracithondeka ugaci domesticate kuringana na handu haria wikarire or where you supervise kana haria mahinya maku makinyite but the mother the anchor ito yothe ikoragwo ikativa ya bururi uyu but ona ukiugaga uguo madam Diana ne ngoiguite hau gabera ugatiriri bururi wena mawatho even policies na reports no ciroka taru yo ya GBV yo iraronjirwo juzi na nitukumiaririria why then does it become important as one of thematic areas cia ihinda riri kugeria kwariria uhoro wigie mawatho ni tukuma strengthen do you mean kwa amend maria mekuo kana go strengthen kuga atia okay gutire thengima gutire andu makoragwo ati na katiba njiganiru kana mawatho maiganiru ati 100% anytime kwina undu including kuria turuta mawira ni kuona tuonaga gaps tugathi to strengthen it ni gukoragwo na guide hindi ciothe ni tokingira wabici ni gukora kindu gitagwo service charter hauja service charter yo ndikoragwo ati 100% ni maundu maria andu maikarire the makihitukia twathondekirwo ni andu but twathi na mbere na guikarania
tuthiaga na mbere na guthomana tugathii na mbere na kumenyana and in between tukalana atiriri ni nawe tutingeikarania tutathondekete hana niguo tutikana hitanie muthenya ungi so niguo bururi niguo urona thimu ino kirwo one of the outcomes turenda strengthening koguo no mwaka tu strengthen mawatho maria mekuo tumongerere na to make more strong tondu angikorwo ni toguo turauga issue ya digital violence ni join an issue that is a thorn in the flesh completely tondu kwiragwo internet never forgets ciana ciakwa ni igakora maundu maria ndetitwo internet-ini kana ngarumana nie mwene koguo tugithii na mbere na kurora content yo ya mundu cio ra create haria akienda guthukiria ritwa kana guguthukiria kana akienda guthondeka to andu maruta wira mwega muno na social media he andu makuriire social media na magatongera kuo mawatho maya no muhaka matika affect mundu uri uramihuthira positively koguo nikyo issue ya go strengthen iroka as we strengthen tutiga strengthen tuinamie mwena umwe koguo it is all about that it is bridging gap area how all right yeah asante sana ni undu wa uguo ututwarithitie wega hena kaundu kegemainie na feminist investment na hamukari horo wigie kuria andu aria mateithanagia na kimbeca donors aria tutaga donors makorwo makirugama na ikundi citiganete iria ringi cirakigeria kuhitana na maundu maya uguo uhoro wigie digital rights na maundu ta macio uguo again another question niguo ringi twambe tugwete kaundu kangi kegemainie na mucere uria turendio muthenya wa muthi tuoria donors marehe mbeca ici she fund organizations and I think it is in this case ne community based organizations are we sure that mbeca ici ni kweri ni cikuruta wira uria cibati na tuone reduction ya cases cia GBV ngukwira atiriri o mucie ni uri mawatho maguo koguo o kiungano gikiambiriria kuhurana na maundu maria kihuranaga naguo namo o kiungano ni gikoragwo gikite undu witagwo work plan and budgeting to gutire hindi ungithi gukora dona umuhoye mbeca utari na work plan na budget koguo ikoragwo take a lot of transparency and accountability ati utwarane na maundu maria witiirie bia to tungiuga muthe ni ndaheo funding ya ciringi milioni 5 njagirwo ni kuheo funding iyo against work plan na budget na outcome ya maundu maya niguo ngabandwo ringi yagirirwo gukorwo riri ni ndironania guikuruka kwa maundu maria ndiraruagirira taru ndakwira ntuthiaga magoti-ini issues cia atumia ndigwa ni tuthiaga kuma train angikorwo ni nguheo funding ya guthia gutrain atumia acio njagirwo ku make sure ni ndathie ni ndama train then nowadays kwe maundu makoragwo meho we do photo report we do video reports and of course kwina nginya watho wa consent nowadays ukirora nginya ukiingira handu nginya inyo ndo media mugikondu nowadays kwina consent ndungioka woe rugano rwakwa itasainite so maundu macio mothe ni makoragwo mekiriire one thing I will say it varies from one organization to the other mukorwo mukimenya mwikaga o ni undu wake na mwaheo bia ni mu utilizaga kana reports tu mwandikaga hau nguga atiriri ni ingikinya ciana kinya hau ingiaria horo wa come together widows and orphans organization dingienda gwaririria mundu ungi but of course you see the only thing that we see ikoragwo transparent ni ukuona thirikari ni yumagira mathabu mayo mwisho wa mwaka ministries tukero cialoketwo mbeca cigana ugakora mbeca icio citihuthika at ministry level kuria iguru wa CS cioka haha kwa accounting officer ni the PS na kerenge ndaracihutia aracitoma state department aratuma parastato eno agatuma parastato eno koguo ugakora implementers ni guku thi it is not at the top so rege ni agucihutia no most of the PSS makorwo me accounting officers wira wa ukora ni gutuma maratuma bia angikorwo reke njuge ta ministry agenda to jikaraga TFGM board
ukoraga gwatumwo mbia exchequer ya anti-FGM board ni mbeca ciganona angikorwo ringi ni ministry ta ya ugima wa mwiri state department yo gakora kuria kura deal na maundu ma health akon ni maundu ma nakada merungu wake nakada gwatumwo mbeca cigana ko ukoraga mbeca ni ciaumire haria iguru cithiaga now to the implementers who are thirikari wakaga yaragia kuma top ikurukite koguo ukoraga guku mundu cio wana kada wakorana nake kuria field ni ora represent thirikari ko mundu cio wakora wa anti-FGM board kuria field ni ora represent thirikari ucio wakora wa SHA wabici-inĩ ya SHA kuria mashinani ni ora represent ministry at the top koguo ukoraga riu mbeca accountability yao is so easy because it's from top to bottom. Alright. Asante sana. Reke twambe turirikanie mwiroreri uhoro wigie mucere na mucere no ucio no akiona haha ni twendaga guikara tukimenyithagia andu ndui njiguire uga ati ona irio ni cirehaga ngui ciake no cirehe riu haha twina mucere wa Jamii Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire mwiroreri wa Kameme TV ni mucere wina mutarariko mwega muno na wina cama mucere uyu ndunyitanaga mucere uyu ndungiguconora mwiroreri wa Kameme TV ukiruga muthemba wothe urakiruga wa irio wa uria uragibatara gugitukanio na mucere ni mucere utangiguconora kana uraruga irio ci cia family kana urakiruga ci cia igongona oro riothe mucere uyu ndungiguconora oro na hanini mucere uyu ukuritio no gekirwo bagiti-inĩ nĩ mũrĩmi kuma Mwea noguo nĩ mucere wa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩu nĩ tũkũreheire kana nĩguo kenere mambura maya ma thigũkũ Jamii Pishori Rice nĩ marakũhe offer njega ati wona waingira thiini wa supermarket yoro yothe ya Naivas kilo ĩmwe ũrenderio na ciringi 250 handu ha ciringi 300 kilo 2 nĩ ciringi 490 handu ha ciringi 590 naguo mucere wa bagiti ya kilo 5 ũrenderio na ciringi 999 handu ha ciringi 1500 na hihi no wende gukorwo ni urenda gutuika stockist wa mucere uyu wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice namba ĩrĩa ũngĩaranĩria nayo nĩ ya mũndũ gwĩtwo Alex wa Jamii Pishori Rice neno nĩ 0700 081 115 reke ndĩmĩcokere oro rĩngĩ 0700 081 115 ĩyo nĩ namba ya Alex wa Jamii Pishori Rice na nĩ tũrenda tũkorwo tũgĩgũkuruhania thĩinĩ wa mwago ũyũ mũgima ona tũgĩetagĩrĩra mambura na hihi ũgĩkenagĩrĩra kũrĩa thĩinĩ wa supermarket ya Naivas kũgũra mucere ũyũ nĩ tũrakũria kĩũria rũcinĩ rwa mũthĩ na wona wagĩcokia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũgagĩgũtuga o wagatũĩ kilo ĩmwe ya mucere wa Jamii Pure Pishori Rice nĩ mbeca cigana ihinda-inĩ rĩrĩ kilo ĩmwe ya mucere wa Jamii Pishori Rice nĩ mbeca cigana ihinda-inĩ rĩrĩ no ũtũtũmĩre anja yaku kugerera namba ĩyo ya thimũ 0791084724 namba ĩyo ya WhatsApp 0791084724 ũngĩtũma anja yaku hau ũtũme rĩtwa rĩaku na ũcoke ũtũme kũrĩa ũrĩ kĩndũ ihinda-inĩ rĩa ndagĩka 20 ũguo nĩ ngũkorwo ngĩaria na ũmwe wa ahotani nĩguo tũgĩkorwo tũkĩmũtuga na o wagatũĩ mahinda-inĩ maya nĩ mahinda mega ma gũtugana na tũtigũkĩenda gũgũtiga ũguo mwĩroreri wa Kameme TV tũrathiĩ na mbere na ndereti gũkũ thĩinĩ wa studio tabarĩra-inĩ ya Arahũka Rĩkĩratha na tũraranĩria na Madam Diana Kamande nĩ ũratũtara rũcinĩ rwa ũmũthĩ rwĩgiĩ maũndũ matiganĩte ma ũrĩa haro cia kĩmũciĩ cingĩnyihio na maũndũ marĩa rĩngĩ magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere na ona ningĩ kambĩini ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya kũgeria kũnyihia haro ici cia kĩmũciĩ reke tumurike maũndũ meho na tukwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ũndũire na ũrĩa ũcangagĩra ũhoro wĩgiĩ haro cia kĩmũciĩ na kĩndũ gĩtagwo social norms na nĩ wega tondũ ona ngwĩciria na no ũnũnge haha ingĩkorwo hĩtĩtie bodi ĩrĩa ũikaraga thĩ ya anti-FGM ikirona kaundu kegemaine na unduire gukuhitana na unduire muhetũke nĩ mahinda riu ri uhoro uyu wigie unduire na kindu gitagwo social norms maundu maya manyitaga itemi rihana ate hari haro cia kimucii nĩ manyitaga itemi nene muno but kuringanaga na riri na uria andu makumitie unduire ucio wao tondu kwi unduire
na ugakora andu matiwikagirira koguo unduire ucio ndu affectaga ni ukorora muno unduire uyu wa ku make sure ati ciana cia iritu ni ciagererio uhoro wa FGM kana atumia to kuria Kericho ukoraga makirwo ni irio itarahea mutumia anakinyia miaka 40 ukaigua irio ciake itirahea tondu ndathiete through FGM irio cia thaburia that is irio cia thaburia ati aruga ngima ndirahea na ugakora inegene ria njagio ni muthuri na mwanake wake so ugakora ni unduire muhituke ni mahinda of course maundu macio mari okuo like even today ungethie uguo ni ugukora Kericho gukirwo uguo. Yes, actually the day of the girl to celebrate kundu gugwitwo Bomet na iyo niyo yari one of the complaint atumia ni marerwo irio ciao itirahea irio literally kuruga ngima okerwo ndinahea ona eheu eni akiri mundu uretha ungi ni amwagaga aca ndangikwaga mwendanara wake atihagio ni githuru kia muka niguo gikuyu kiaugire eni koguo angiko ni uranjetha ugakora ni uguo koguo ugacoka ugakora riri na kuo gwitu guku Mount Kenya to ni kuracokete na ndarikane ni ndatumitwo hindi yo Murangai ngariria andu gwitu tondu of course ni kuo muci na ndungikana andu anyu to maundu ni macoka na ni twari na giikaro na macifu aria cukuru ya arimũ ya Makuyu na twaikara thi ni twaririe na ni wakoraga atumia aria ma complainaga aria matindekagiririo ndeto-ini iyo meragwo ni kurarihwo thiri wa cucu ni unduire uyu wiyumiritie na maundu matariho mahitukirwo nginya ni mahinda kureha thiri wa cucu thiri wa cucu urarihwo na kugimarithio to cucu no mwaka itirwo thakame ukarigwo atiriri gwatwikire athe no mwaka korwo ni thakame yo raitu itangirengwo kiara honestly angikorwo ni thakame renda gwitwo ndikirengwo kiara of course ndirauga kurenganwo ciara no ndauga atiriri kwa muhiano ndenda urorere ni angikorwo no thakame kana tutigithinje nguku agikorwo no thakame mathinjagirwo mburi of course so ndarora ni hakwa ngona atiriri mutumia uyu arega maundu maya ndangicoka kou oguko Nairobi na ndikugweta niko hindi ndari na case imwe rari hiu muno ya mutumia actually uragimarithirio athiete kugia kana aya and that is what is happening in Nairobi city Nairobi guko muci uyu munene wa Nairobi koguo ugakora mutumia ucio ni agerwo ngero ario process ine ya kurehe kiumbe kingi muhuro wa riua and to an extent tha ici ikinyite but that one ndiri mwena uyu wa Mount Kenya region mwena wa Naguku Taita ugikuruka kana ka wiki igiri karatwarwo gwa tata wao gagathie karatikwo through FGM na gukunywo tu na twara then ugakora it is inhuman ni undu nginya nduri na umundu thiini waku angikorwo ni urageria andu maundu-ini ta macio just kiugo culture na ni culture yahitukirwo ni mahinda tene muno tondu ungirora maundu maria matumaga guthio through FGM miakeo ya macucu maitu ni maundu onawe umuthi wa maikara thi wa meciria ukona atiriri ni ari ni undu wa illiteracy maundu mamwe ukamekwo kuma understand ni undu ndwari muthomu ni undu tutikinyite haria tukinyite umuthi bururi-ini o advancete muno na thi ni advancete kindu kiria ngwenda kwira andu ni atiriri o hindi ciothe ungikinyukia makinya ugacoka okuria waumire ni urenda gucoka ndugacenjia na urimika maundu complicated mutumia ndagirirwo kuhurwo tondu ni make decisions cia mwiri wake na kuga ati ni ndigite through FGM tondu ni hituke ni mahinda and uria ngwirire kwi watho twina the Anti-FGM Act of 2011 area yaputire into place Anti-FGM Board into 2013 tondu undu wothe bururi uyu uhitukagio na Act of Parliament no mwaka ukorwo na watho uthiete ugacirirwo bunge ugoka ukahitukio undu na ungithoma kwina nginya fine no na nginya guthirikia mundu ti mutware through FGM ni fine ya ciringi 100,000
Merĩ. Na ndakwĩra ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiuga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Ũmũthĩ wakorwo nĩ ũthirĩkagio atĩ ndũrĩ wagererio FGM ndũrĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ gũthitanga mũndũ ũcio. Na kwĩna watho na kwĩna nginya imprisonment gũikio njera mĩaka ĩyo. No na twacoka harĩa ngwĩrire kwaga kũmenya nĩ kũrĩ mawatho na mawatho maya no marute wĩra ũngĩ make sure nĩ wa take action. Alright. I know nĩ tũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ maybe causes nyingĩ cia haro ũrĩa andũ mekoraga haro-inĩ. But ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa andũ makoragwo metĩkĩtie na rĩngĩ mawĩtĩkio mogomu tũngĩtua kuga kana ũndũire ũcio mogomu nĩ mũcemanĩtie hihi na ndũrĩrĩ kana ona andũ who still believe that no he ndũrĩrĩ imwe waigua gũkĩrwo mũtumia nĩ ta mwana ataranagĩrio na ciana so ona hĩtia kũhũrwo nĩ ta norm. Culture icio cirio ku perception icio cirio ku perception icio irio kuo na wĩra ũrĩa tũrutĩte mũno nĩ wa gũ create awareness atĩ mũndũ wothe nĩ equal before the law. Wothe nĩ equal, mũtumia mwana mũndũrũme gũtirĩ mũnini na mũnene twanakinya watho-inĩ. Koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ whether nĩ mwĩraga mũtumia nĩ ta mwana kana akahũrwo na rĩu thĩna ũgĩagĩra rĩrĩ kũnormalize gũkira. Tondũ o ũrĩa ũrakirĩra ũndũ no angĩkorwo nĩ tũramenya kwĩna 16 days of activism na tũkire ũmũthĩ twage kwaria kwĩ mũndũ tangĩamenya. Koguo mũndũ wothe either wĩ kĩhiko-inĩ ũrerwo kira atumia matiaragia gũkũ ũcio nĩ mũndũ ũrahinyĩrĩria kĩhoto gĩaku. Ũgakora mũndũ akiuga gũkũ gwakwa gũikaraga kũringana na mawatho makwa muciĩ wĩikaragwo kũringana na mawatho marĩa mũthondekete ti ma mũndũ ũmwe to kũu nĩ gwĩtua hena mũndũ ũmwe super power gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Muciĩ andũ nĩ gũthondeka mathondekaga mawatho mao marĩa marenda maikaranie. But then where do you have the difference kana harĩa ũrekĩrĩra mũhaka wa rĩrĩ who is the head of the family na such like things. But automatically mũndũ mekoragwo head of the family but you are not supposed to be the oppressor of the family. It is automatic. Nĩ njagĩrĩirwo gũkũhe kĩtĩo gĩaku ta mũndũrũme ta ithe wa ciana na ta of course ũgũkora rĩngĩ arũme aingĩ nĩo providers and even as somebody who is providing to me. But of late nĩ njarĩtie nginya na imwana nini hĩndĩ ndarĩ mũcemanio kũndũ a few months ago and nĩ ndikaga kĩmwana kĩmwe kĩanjĩrire thikũ ici marenda submissive providers. And I was like submissive providers. Rĩu nĩ mũtumia ndakarie anyihe na provide. Submissive providers. Na nĩkĩo ndauga mũtumia bado provide. Provide na submit na maũndũ macio merĩ matitwaranaga na nĩ njĩraga andũ it is good to be honest. Mũtumia ndangĩkorwo nĩ areka 100% nyũmba na akorwo nĩ submissive. Na nĩkĩo njĩraga arũme nĩ important onakorwo thiaga mjengo nĩ important ũkarehe ciaku ngarehe ciakwa nyũmba tukaiga hamwe na nĩkĩo ngwĩrire bottom line ya maũndũ maya mothe twaragĩrĩria haro cia kĩmũciĩ rĩrĩa tũgathondeka communication part of it haro ici no kũnyiha ikanyiha with a very huge percentage. The issue ya families is one communication. Tondũ handũ hothe andũ maranagĩria nĩ hinya mũno hathũkane maũndũ tondũ mũgĩkũyũ nĩwe waugire kwa mũkiri gũkĩũra kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri gwekĩte atĩa kworire tene. Koguo hĩndĩ ĩrĩa we wĩ mwaria gwaku gwatuĩka nĩ kwora already nĩ umĩkĩte effort ya gũkorwo nĩ waragia na kwa mũkiri kworĩte tene to gũtiarĩ ũndũ wa gũikarĩrwo thĩ gũgĩka atĩa ũkarĩrĩrwo. So it is important na nĩ ũkora rĩrĩ as we talk tũtikũhota kũrĩra thimũ citũ cia Gĩkũyũ tũtikũhota kũrĩra kiugo kĩa Ngai because all of them ciũkaga cigacemania handũ hamwe igatũteithĩrĩria. Ũngĩrora nginya mawatho maya nginya katiba itũ ndiuno nginya katiba itũ nĩ biblical. Ũngĩcoka ihoto cianjirie hĩndĩ ya Jesũ athia kora andũ makĩendia nyũmba-inĩ ya Ngai ekire atĩa oire kĩboko akajia kũmacotha. Koguo ihoto citinanjia thaa ici
na watho ndunanjia thaa ici all right ucio anga ni uguo ri ungi mweru watho wanjiri watho wanjiri Jesu ira kiboko tondu angikorwo mutingifundithia kuiga watho no mufundithirio na kiboko na tutinauga kurwo no ndahuthira muhiano ucio kuonania atiriri handu hothe hatari watho ni hokaga hagekirwo watho all right ni undu wa ndagika citu ri na ndirenda waririe uhoro wigie atumia andigwa na uria maundu maria makoretwo makiumira ndagika nini ri gwetoka undu kanini ni tukugwetete uhoro wigie ni ugwetire nginya kwina thini wa every police station kwina gender desk but one of the challenges ya kuhitana na ngui cia kimucie ni uhoro wigie ukunderu wa andu aria mahetwo ugi wigi mainie na maundu maya uguo ko ni borithi akone arigitani judiciary officers na magakorwo matire na support ya kuigana so ona kungeigwo gender desk hari ari na borithi aya no aria ringi matari train ri wathie hau ni aria ona bata wakire so how do you address that challenge or how should it be addressed? Ndenda kuga atiriri he uria tutiritaga mathina ma tene tari omo mekuo thaa ici na ndenda gukwira gutire investment ekagwo nene ni thirikari ta training ya andu ao nie nde mundu mwe uthiaga kiganjo kwariria thigari cirio training among other people joy ni ikundi ngurani na ningwenda kuga atiriri haria turenda kuga ni gukoretwo na unyihu wa resources in terms of intellectual property tutikuigerera mundu ni mundu ni athiaga agatrainwo ni thiete trainings ndio kana he kikosi kiingiraga ngaga guthi kwariria uhoro wa GBV no uhoro wa atumia ndigwa tondu atumia maimwo kihoto aya ndilaga na ona athuri aya matigitwo ni atumia ao maba kulandiko the first person ukoragwo akimenya na nikio marwa ma administration ukianjia guthi succession process manjagiriria gwicifu to cifo itora ni wokoi na ngwirire thirikari ikoragwo na structures kuma iguru nginya thi igacoka iga communicate kuma thi itwarirwo horo iguru cifo ekwamba kumenya kwangania ni kurakwirwo na nikio koraga tari uko ni kundu ta unclaimed financial assets urathi kurora ka muthuri waku ni atigite bia kana mutumia uitagio marua ma cifo cifo cio ena information na ni mutraine wakinya hau ati ni urendwo ni wa reportete ka undu borithi uthio ka report no kandikiro kindu gitagwo OB eyo nditharagio na njeraga mundu oka report undu gwitu ikara na ka OB kau kahure mbica tumira mundu trust geke nginya photocopy tondu muthenya umwe ni ukenda mafuku mahumburio na ngwirire ngugucokia nginya kiugo-ini kia Ngai ona muthenya umwe ni tugatuirwo cira na mafuku ni mageka atia na makagurio koguo mafuku oya makahumburio kuria matu-ini ona guku muhuro wa riua ni maguuragio mundu wothe we gender desk-ini yo they are trained kuma kiganjo ringi ukoingiriire kiganjo kana kuria trainagirwo na ni kundu guothe it is across board like njuge generally disciplined force ya Kenya ndime generalize jeshi GSU muthigari wa blue uniform ni mafundithagio gutire andu mena facilities cia gufundithia andu ao ta thirikari Kenya School of Governments ni cigana cirutaga wira uriku wa gufundithia andu ao andu ao ni makoragwo me trained no ni nguga atiriri ona mucii no ukorwo gifundithia twana twaku o tugacoka tugathi tugakomba mitugo ya twana twa neighbor andu mafundithagio maringi na o mundu na background yake na nikio gukora he mundu ugukora nake ni njui mundu ukwiraga ndingio ya ihaki tondu wa nginya uria arerirwo kwao no ringi ni guthia kora nena ungi kuringana na uria arerirwo kwao he maundu matari problem andu ni macemanagia magatukana ringi makora njira iria mafundithitio na nikio trainings cithia na mbere thirikari ikigeria kurunga andu ao so gender officers ni mafundithitio thirikari through mainstreaming ya maundu mayo ni mainstreamite maundu mayo na ndirauga o ndita mundu rutagira society wira arutithanagia wira hakuhi na thirikari na other NGOs asante sana tuguthi ugo turekireire no ni ndenda ogwete horo wigie wira uria ukoretwo ukiruta na widows niguo na mundu ngikienda guteithika hihi no agiteithike ni njui tondu wa mahinda
Nguhutia hanini na no njitikirie ni ngumahe namba ya wabici tukirikiriria niguo ma reach out wabici. Widows na widowers ni andu makorwo ngoro-ini yakwa tondu mwiko ga ukanywerire niyo ni kari rita na niyo ndutire wira o ni mwaka wa 13 ngiwarutagira wira tondu maundu ma widows namo ni maundu ni issues cia gender violence. Widows and widowers mageragiririo haro wakora mundu ni gukinyire ihinda angikorwo ni gwakuo uigua gutire mundu ukuaga ni kuragwo aroragirwo na ni undu ukoretwo weho ni njui ni tukia giikaro gia kwaririria na nikio nginya hede program ya Jamii Mara Mashinani era umeririe as a whole standalone program ya guthie mashinani kwaririria andu na kumera uria thirikari ireka. Widows ni marari priority ati no muhaka tumaririe bururi uyu wina makiria ma atumia na athuri ndigwa milioni 8 over 8 million widows and widowers in this country and of course over 85% ni atumia ndigwa. So you see the percentage ya athuri ni nini but of course ni turama recognize to ni makuireirwo na ni makanywereire maundu maria mageragerio gutunywo indo kwirwo ni maroraganire guikanirio left right and center gutire mutumia wa ndigwa na muthuri wa ndigwa ndakona kihuruko na nikio ona mehithaga kanitha-ini tondu kuu nikuo mafilaga at least they are better off na nikio ugukora tukiaririria issues ciao tutiagirwo go separate issues cia gender based violence na issue iria mageragera tondu riria maratunywo indo ni undu wa gukorwo ni matigitwo na matire na mundu ungimaririria and therefore nikio rona maundu maria mothe turakora mareko ni thirikari no menya utariho undu wake nduriho niguo kugia intersectionalities ya maundu maya mothe tumikaga sure matirariganira me hau metha-ini tukimariria so ntukoretwo tukihuthira platform ito ya Jamii Mara Mashinani gukinyira atumia ndigwa na athuri a ndigwa tondu wa ithaburi yao tondu ni aingi na andu ithaburi yao ria naneneha makoragwo magithondekerwo mawatho na programs ciao igathondekwo tukanyitana nginya na Ministry ya Health guthondeka programs cia uhoro wa health yao marumbuyo kureho free medical camps menye ku register SHA niraruta wira oko niraruta wira no mwaka mukorwo mwe hau thiini tondu rucio rungi angikorwo ni ukurihirwo ni SHA ciringi 10,000 na ndungihota ku raise 10,000 etikaba o register tukamafundithia me group-ini ciao iria tukoragwo nacio niguo mathie na mbere na kunyitanira na ithue na manyitane na thirikari tondu services ciao ciumaga thirikari-ini because they are taxpayers na tumaririkanagia murariha igoti mutungatirwo na tukamera no muringaringe mirango ino na niguo muthie muone uteithio ni maimetwo ihoto cia kuona nginya the death certificates niguo manjiririe process cia succession we help them tukanyitanira na registrar of births and deaths tugathie nao mashinani o mundu akauga wira uria arutaga tugakinyiria tumia ya ndigwa tumarehagira information haria maikarite. Asante sana ni undu wa maundu maingi na wira mwega urakiruta na ni njui ni turigia na gikaro ringi tukirore mathina macio na njira ndikadikiru reke nyambe njarie na muhotani uria twina ke rucini rwa muthe niguo coke uge uhoro na twina muhotani rucini rwa muthe ni tukuranagia uhoro wigimainie na kilo imwe ya mucere wa Jamii Pure Pishori Rice irendio atia kiu nikio kiuria kiria tukuranagia rucini rwa umuthi niguo tugituge muhotani na ndiamenyithio twina muhotani uria ureketie gutuma nja yake hau hena ritwa riho ria mbere na etagwo Njoki kuhana atia gotire na oru ta tugwetere ritwa riu riaku ria mbere tuigwo ria rigwetagwo Sifira Sifira alright wiko mundu gwetwo Njoki Zikaraga Naikuru. Okay, Naikuru mwena uriko hihi? Gwetagwo Mwareki. Na riu twina kiuria tukuranagia rucini rwa muthe tukorania kilo imwe ya mucere wa Jamii Pure Pishori Rice. Irauma bia cigana kwa ihinda riri? Urauma 250. Alright, kuma hari mbeca cigana hau gabere? Kuma 300. Alright, na tugagicokia ngatho ni undu waku gukorwo umenyete oguo na riu tondu ndaigua ta wina kam junior hau oguo
Leo neto kwenda tugutuge niguo nako Kam Junior gakione waga twi ga kuruma mahinda-ini maya ma mambura. Niguo. Na ni ngatho muno ni gukorwo wi mwiroreri wa Kameme TV ni gukorwo kiaririo ni umwe witu. Niguo akumenyithia uria kwamukira kiheo giaku. Okay. Asante sana. Ucio ni Njoki niwe muhotani witu. Ndenda nguhe second igire uge uhoro na ukigwete na be okugite. Ni wega muno ni kunyita ugeni guku na ni wega muthikiriria ni twatwarana wega ni undu wa mathaa. Atumia ndigwa aria mungikorwo mwina hau na athuri ndigwa na ni urenda uteithio kuma gwitu, namba itu iria tu dilaga nayo na cases cia widows ni 0702 577 477 0702 577 477 kana Airtel 0789 577 476. No utwaririe na angikorwo mwina gikundi murenda kionwo ni tuguka tumuone, na angĩkorwo urenda gutwika member witu still you can join us. Na Ngai amurathime. Thank you ni Madam Diana Kamande. Ihinda nä rä o rä tå heire må gongo gå kå guo nä kä orona ngä teng'era å guo, no nä ngatho må no nä å ndå wa gå korwo wä hamwe na ithuä. Hau nä ho tå gå korwo tå kä rä kä ria tabarä ra ya arahå karä kä ratha rå cinä rå rwa å må thä. Tå gå cemania thaa ĩmwe cia handa tabarä ra-inä ya Baratha. Å må thä tå gå korwo tå kä må rä ka ciägiä macani na maotho marĩa makĩanjĩtie gũthondekwo megemainie na macani na nĩ atĩa marahutia mũrĩmi. Ndũgathengie mũtambo no ũgĩe na mũthenya mwega ũkĩrorerwo na tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Asante sana. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru, tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax.